Thabarĩ itũ ya kũingĩra mũciĩ wa Eastleigh tũcamanĩtie na atwarithia aya a ngari cia mĩrigo maumĩte thoko cia Gĩkomba na Marigiti marorete mũciĩ wa Eastleigh ũrĩa wĩ ngumo nene ya wendia wa nguo hamwe na irio. Tũratũngwo nĩ thio ciihũire gĩkeno kuma kũrĩ aikari a Eastleigh na rĩo inegene rĩa ngari cia namba 6 na 9 rĩgĩthamaka thitĩnji na barabara cia Eastleigh. Na tondũ aingĩ aikaria gũkũ nĩ aithĩramu arĩa mahoyaga wa gatano rĩrĩa tũrokire biacara ciuma hingũre kuma kũrĩ endia a nguo hamwe na agũri nginyagia thoko mwĩhoko wao wa gũcokereria biacara nĩ ũracokereirio ni president. Tunafurahi sana serikali imetufungulia na bado hatujajua hali venye itaenda ya biashara, lakini tumeathiriwa sana the last 1 month juu ya ile lockdown tuliwekelewa. Actually it's not a lockdown, it's kind of lockdown and cessation of movement juu tulifungua biashara. Biashara kuma rĩrĩa kwa mũrimũ waingĩrire gũkũ biashara nĩ yacokire thĩ biũ tondũ titora twendagia mbere-inĩ tondũ indo citũ nyingĩ ciarĩ cia gũtũmana gũkũ Garissa na thaa ici gũtirĩ gũtũma tũtũmaga Garissa. Twendagĩrio gũkũ ici yani wonjoria nĩ wacokire thĩ wĩ thĩ biũ. Wonjoria witũ wĩ thĩ biũ tũtingiuga nĩ ta mbere-inĩ no tũrehoka Ngai tondũ nĩ tũrona gĩa kũrĩa tondũ kwĩna angĩ mahingĩirwo wĩra na me nyũmba no ithuĩ nĩtũhota kũhingũra ka biashara gaka na tũkona gĩa kũhe ciana. Ndĩraruta wĩra harĩa Eastleigh nguagĩra harĩa Biafra na rĩu kwaria ĩno road block nĩ ĩratũthĩnĩtie mũno tondũ thirikari ĩrĩa ĩrakoragwo harĩa road block ndĩrarĩtĩkĩrio ũhĩtũke ũtena marũa ma kuonania we ũrutaga wĩra Eastleigh. Kĩndũ kĩa mbere niĩ hakwa ndĩta mũruti wa Eastleigh na jesi ya nduthi yothe ya gũkũ Eastleigh nĩ tũhatĩrĩirio mũno nĩ road block. Nĩ tũracokeria thirikari ngatho mũno. Amwe a endia maratũtarĩria ũrĩa marathiaga magũrũ kũgĩra indo cia kwendia tondũ ngari citiretĩkĩrĩtio kũingĩra na kuma na nja, ũndũ ũrĩa ũratũmĩte biacara ciritũhe na kuona hathara nene. Cokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa hau atũkinyanĩria. Nĩ twagerera ihinda rĩritũ twĩ gũkũ thĩinĩ wa Eastleigh nĩ tondũ nĩ tũraumaga kũndũ kũraihu tũrokagĩra ũtukũ nĩguo mũndũ ahote gũkorwo akinyĩte harĩa arathiĩ kũrutĩra wĩra. Tũgacoka tũkauma haha tũgathiĩ nginya Marigiti tũgacoka magũrũ nĩ ũndũ wa kũrĩa guothe kũrahingĩtwo. No nĩ tũrakenereire ũndũ ũyũ nĩ ũndũ wa mũtongoria witũ Uhuru wa Kenyatta nĩ ũguo ũratwĩkĩra wa gũtũninĩra kafyu ĩno ĩrarĩ gũkũ thĩinĩ wa Eastleigh. Na tũramũcokeria ngatho tũkauga nĩ tũkũrũmĩrĩra makinya marĩa mothe CS arauga Mutahi wa Kagwe. Ithuĩ twendagia mboga hwaĩ-inĩ rĩ mathaa mau nĩ tũrĩhingaga tũtarĩ na wasiwasi although hwaĩ-inĩ gũtigĩkoragwo kwĩna wĩra ũguo. Mwĩhoko mũnene nĩ kũrĩ arĩa mendagia indo ta nguo na nja wa mũciĩ mũnene wa Nairobi, aingĩ magĩtwĩra rĩrĩa kũrahingĩtwo matirahotaga gũtũma indo na nja wa mũciĩ ũyũ. No rĩu mwĩhoko nĩ ũrirũkĩte mathaa manini kuma president anĩrĩra kũhingũrwo. Hii lockdown Eastleigh na town peke yake, lakini watu wengine zamani nakuja kutoka Mombasa kuja Kakuma na kuja kila mahali no Eastern. Sisi napata biashara, unapata renti yetu, napata renti ya duka, napata chakula ya watoto yetu, kila kitu. Na pia watoto sasa inaumia, hakuna madrasa, hakuna shuleni. Tulikuwa tunategemea watu wa nje sana na ilibidi tumebaki tu nyumbani. Mũciĩ ũyũ wa Eastleigh ũrĩa wa Old Town kaunti ya Mombasa hamwe na kaunti cia Kilifi na Kwale nĩ cirahingũrirwo thutha wa gũkorwo cihingĩtwo makĩria ya mweri ũmwe. Haha ndũgamĩte niho hararĩ nyambo cia maabitha a borithi arĩa maragiragĩrĩria a Kenya kuma mwena ũrĩa wa Jogoo Road kũingĩra Eastleigh, no rĩu ahũri biacara maugĩte kuma mĩkana ya kwaga kũingĩra yeherio mũthenya wa ira mena mwĩhoko atĩ biacara nĩ cigũcokereria. Ribotera Inooro TV gĩtagwo Mũitĩrĩri wa Wangari.